Mucemanio-inĩ ũrĩa ũthaganĩtio nĩ gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi na arutani anene a mathukuru ma mũthingi nĩ maiguithanĩirie atĩ harĩ bata iheo ngũrani iria irĩ na arutwo ciyũkio na ikũrio. Kaunti ya Laikipia nĩ ĩrenda gũtuĩka county industrialized, na tũrauga atĩrĩrĩ, idea cia industrialization nĩ cianjagia gwĩ ciana, na arimũ nĩo matuĩkaga influential, nĩo mahotaga kũnoti mwana ũrĩa wĩna talent fulani, wĩna kĩheo kĩngĩhũthĩka gũka na kĩndũ kĩngĩhũthĩka tuge ta innovation. Arutani aya mahetwo ũigĩrĩrĩki ũyũ kũrĩa rĩu mathukuru na arutwo marĩtũnganaga monanio-inĩ ma indo iria ithundũrĩtwo, kũrĩa rĩciria rĩrĩa rĩrĩhotanaga rĩrĩiyũkagio nĩ thirikari na gũkũrio nginya kĩndũ kĩngĩendeka mathoko-inĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ ciana ingĩthoma ikorwo igĩkũra, ũhoro wĩgiĩ gũkorwo marĩ na talent maracikũria, matuĩke a gũkũria ona iganda, magĩe na mawĩra marĩrutagĩra na moko mao kũringana na ũrĩa tũkũmakũria. Na rĩu ũndũ ũyũ rĩ, kumanagia na mũcemanio-inĩ rĩ, nĩ tũbatiĩ gũkinyĩria aciari, stakeholders arĩa marĩ macukuru-inĩ, ona ciana tũcimobilize. Twaikara thĩ tuge atĩrĩrĩ, tũthondeke programu ĩrĩa ĩkoragwo nĩ macindano ma mũndũ ũrĩa ũngĩũka na kĩndũ kĩega, innovation tuge, kĩrĩa kĩngĩthondeka nakĩo nũ ũrĩa gĩoka rĩ, no kĩoywo nĩ directorate twĩtaga ya innovation county government, makĩthondeke wega ũndũ kĩngĩtuĩka atĩ nĩ gĩkwendeka in the manufacturing line. Oho arutani aya nĩ matarĩirie atĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata kuona mũtaratara mwerũ wa mathomo nĩguo CBC nĩ ũratwarana na rĩciria rĩa ũthundũri na oho ũkũria wa iganda. Gavana oka kĩndũ kĩrĩa kagĩrĩire, tondũ gĩthomo gĩkĩ twambĩrĩria kĩo kĩa CBC nĩ gĩa mwana eke maũndũ marĩa areciria na moko. Ithuĩ tũcoka macukuru maitũ nĩ kũ make sure atĩ nĩ twahota gũ-tap talent cia ciana citũ, nĩgetha o mwana meciria make twamũhe kaũndũ karĩa angĩka nĩ tũkuona ũrĩa angĩgatũmĩra. Mwĩhoko mũnene wa thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ kuona atĩ arutwo nĩ mambĩrĩria ũthundũri o rĩrĩa marĩ irathi-inĩ cia thĩ thĩinĩ wa thukuru cia mũthingi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.